Isoke miziri kwe marenge Siao ire meriana na ikarare tie musa Akere kanya madha nine sora kario ne adoabe Wakere akaya Asante sana. Mwendana na mokaguo kero ne wabiro Asante sana. Asante sana goko niko Gogoyo Divas Radio na gutagiria gwikire kumwira turenda gutatia nyimbo citu turenda gutatia nyimbo na no tukuhoana gitio uthi kuria TikTok live wathi kuria TikTok live ni ugucamania na Deteno. Asante sana goko niko Gogoyo Divas Radio na gutagiria gwikire gukwira turenda gukunegereria mwago wa Gogoyo na ni 07 ni Governor 049 na ndimuheaga mwago yo goko YouTube channel ya Gogoyo Divas Radio na agacokaga mutatiria live kuria TikTok live togo no tukuhena gitio watu irorera haha YouTube no thiharia TikTok live uthikiriria mwago yo live njitagwo Governor 049 Ken Wangari Governor 049 Ken Wangari wake nione nyimbo citu wake nione nyimbo citu no tukuhoena gitio uthi na mbere na gutu support uthi na mbere na gutuikiriria na niguo maundu makorwo mesete comment and share Kariuki wake arutara niwe we haha niwe oranjia ndeto icio Yobashete ate otero morite wamari wafamu yaje wale wa maito tiga gwetigira wa monai hau tokinyete twererete na thina umata thutukania ya kuria na ikombe toguo giana muigwa ciamenyire kumatha kuria na kunyota toirio ni Gogoyo ya igwai iragira roko inene kaya kuigana igenda kuririkana thina twarerirwo naguo matuigite na ndogo tari kuria ngujigu kama murage wa Jemorad jaithirie senior governor Twairi muthire no tuko tamunekoi mwego na rigito cia rigicanire othoni akirwa thie na mbura yure murinde makinyai pare amugayo kabinde munu mutu Yane ajega maito athire teikio na kianoi tugetigwo na baba na mwale wa maito tugetigwo gutire ngiarutire ongerikoi baba ndaturumbuya kama aturaga kwa kiria kwa mpango wa kando ate kwa mpango baba aturaga kwa mpango wa kando mutigatuike ta babocio mugatindaga kwa mpango nawe mpango mundu ndakamaga ng'ombe ciothe ndakamaga nyondo ciothe yatigagia ya mureithia Andorothu koronunga garore Kenya-ini baba kundete igere agambaga tanduthi maitanirie na muthuri umwe wari wa iturai muthuri ucio ari ngatitha kamere njuru inegene na beteka kwari gicanjamai baba kigutha muthuri guthare akiorago cira wa ciro baba kiowo njera miaka itandatu tugitigwo riũa-inĩ na mwari wa kama icio ciothe ndeto ciarehwo nĩ mpango wa kando Katundengo Mheshimiwa Kieni irwo gicagi kia ndũrĩka cia mũng'ethoi kũrĩa ũgĩ wa rũme wakĩgĩrĩire igeca kampeni ya ũru wa baba yekirwo nĩ atumia athuri a kanitha tondũ nĩ anyuaga kari makĩhakana njera baba witũ ahũrwo atwarirwo thibitarĩ atekwĩigua ĩkimako-inĩ riboti ĩgĩũka baba ndarĩ hoi ndarekirwo arĩkie kĩo ũrũka ũhoro baba ũrũka ũhoro gũkũ nĩ kwa Gogoyo Divas Radio nyĩmbo ciĩtie mũraiguĩte mũtinje Governor 049 Junior Governor ametagia mĩthĩkare gandare kũrĩa TikTok live no ũthiĩ tũbũrũ ndĩ na andũ 50,000
aria mathikagiriria ngogoyo o muthenya kwithire no Ngai uri bata nake ni ndamenyire ati nyumba itire managira riria baba kwire kwagire njege cia muniko ingi ni nguruka njuru njuki mwaria njarie utonga wothe wa baba wa mburi na ng'ombe migunda na mburoti ciendirio kimungunyo tukirwo tuthie biu kuu tutire na wako tukirwo tumire bara tugethe maibu mamurage mama pati wa mario wa famu ya dimanema aria thuikagio tiwe guaga ni twathire okare matukagwa tugiethaga maitu tondu kuma tutiga ndaigana nari kwihugura marakara manene merirwo ni mutino Ngai ni aromboyagia wothe uria mukayagira ona tutonete maitu tukiona wira mutiga mwawakoraga igima ni twagire indo maitu rio twagire mira ni twagire tuitu maitu weku Mombasa kana Kisumu we Kitara kana Eldoret maitu we Namanga kana Oloitoktok wathira Dar es Salaam maitu wathira ati Abuja yebashite back to back ati back to back Wahoma wa Mange ati one more song yebashite ati newathie mwendo newathie na ngigwitaga newathie mwendo newandigana maithori newathie mwendo kunana newabuiria gutiri undu cu gutiri undu ikorera nengoya Ngai andeithie na ndiragora kana ngone mundu mugo guthima mwendo njamba nyinyi ndinyakagwo ati neguonagie ukindaga neguonagie uthie na wega ci irikana muthenya uria twari thenema ndona waheo cimaire ngine mundu yuga korore ngihurwo rũĩ rwa maitho ngiona ndimuzu ngiona ndimu machongererio kenyitano kimumunya we ukenyeraga ni mundu umana nderu ukitaga temotire mwacemania ni maheni su ni maheni ati ni maheni ati su ni maheni wandigothiaga wikururetie ukiandikaga thina magoro tangoko uagatuma na uthi wa makongo niwathirire su niwathirire nikajoya ukae goto makaria ndena kogathie kandarathire akumandwa ne yathirire igameti no kajoire ati one more song Wahoma wa Mange ati su ukwenda one more yoke back to back Eric ukwenda Abija kana muhetukiri ekabanita menyerete magendo wandigirane kamondo kamagendo maigwa kamondo gagithira egeitana ndumosu ati egekati Wahoma wa Mange eyo yatomaga moire tuwerorero eutamero leanire tathira ni magendo su okuakawa nyebashite ati nyebashite all this gold
ati old is gold. Jogoyo Divas Radio, Gavana 049. Wahori video njira okerorio kambara, okerwa teno diko ithato motonge, okeondoka magendo nĩ mahingirwo, wanyu ũgĩthira su, wanyu ũgĩthira, ũgũrũ gwaku mũirĩtu nĩ kũinĩkire, yarora mũno nĩ ndĩrona ndũrathua, iguĩ atĩ wakomeirwo nĩ ikũnia, Olea bebe Oge katia ati ukioya kahua Esu ati su ni arathua Ana ni digenda githua ati su Nyumba shite Gavana 049 in the house na mojiri uria muraigia Yere kajaira Asanteni sana. Jini nabere na support Gogoyo. Subscribe, share the live. Icon wa Kenyo ni Gogoyo. Na TikTok live tuliokuo. Tutatagia Gogoyo mathaa matandatu o muthenya. Togono utengere kuria TikTok live usachi Gogoyo Divas Radio. Ona kuma maundu maya ni turamatatia. Niye wanyite kwa Gavana 049 na ndimuheaga mwago wa nyimbo cia gatene Abija. Ati one more song. Niguo njiragwo ni Njoro Pesa. Njoro Pesa. Metumi kwerocha. Njoro Pesa njiraga one more. Tucoke tuthi kunjena. Jani Buru. Kae mwendo goita maithori-inĩ kĩrĩrĩa nyoneirwo wĩra na nĩ ũĩ ũrĩa tuonarĩa thĩna mwendwa na ciana citũ nĩ thĩna waku na wakwa na ciana mwendwa reke ngathũkũme ningĩ Abidjan ti kũndũ kũnene rĩo gũkũ Afrika nĩ banyita ndari ya Gavana ati Abidjan ndari ya Gavana Omani ati Omani tikuraihu no gũkũ Afrika ndari ya Gavana Omani ti Afrika na tondũ ndathiĩ mwendwa reke ngũtare hũthũ nĩ ũĩ menyerera ndũkana tuoretwa mwendwa nĩ andũ a gĩcagi mũngĩaga chumbe no mũrĩa itarĩ chumbe mũtirĩ mwaigua kwĩte ningĩ Abidjan ti kũndũ kũnene rĩo gũkũ Afrika ndari ya Gavana njĩraga ndikanaigue ũmbanĩte Gavana ati gũtirĩ ũrĩ waku agĩte kũmbana naigua ndari ya Gavana ndingĩenda mĩtugo ĩyo ati gũtirĩ ũrĩ waku nĩ kwaga ndeto ĩyo nyũmba ciĩte cemara tiga kũrĩra mwendwa ndũgatũme ciana irĩre kĩrĩa ngwenda nĩ ũmenyerere ciana o hamwe nawe mwene mĩtugo mĩega ĩyo nĩyo siraha ya mũtumia wene ningĩ Abidjan ti kũndũ kũnene rĩo gũkũ Afrika ati Abidjan ndari ya Gavana Oman ati ndari ya Gavana icheno yaku na chito ndĩciĩkagĩra mũko nĩ wĩra-inĩ nĩguo ndamũmithi mwendwa ngamĩroranga naguo hwaĩ-inĩ ndĩcigaga mĩtwe-inĩ tũnyiagie hwaĩ hamwe ningĩ Abidjan ti kũndũ kũnene rĩo gũkũ Afrika gũtirĩ ũrĩ wakua kwaga ndeto gũtirĩ ũrĩ wakua Gavana na nĩ njĩkĩrĩte ndeto ĩyo mũkonde angĩkorwo nĩ mĩaka ĩrĩ
na direnda kura ndari ya gavana lekedie my sweetie nengereria tufurungo twakwa mwendwa lekedie wera wona ndakinya ngagotumira marua makuga tini ndakinya ningi Abidjan tikondo kunene rio goko Afrika ati Abidjan tikondo kunene goko Afrika gaga Divas Radio agatabura wa Mario wa Formula ni George and Esther mweri 23 December tugakorwo haya Kinunga Stadium kuri arwara. Asante sana, congratulations George and Esther, asante sana. Mweri 23 December tutakuwa hapo harusi ya kimataifa. Congratulations George and Esther. Atokea ati Abidjan onani dodoka rware tikurai wa Mario wa Fabian rware tikurai onani nogoga aya tutakuja harusi ya kimataifa ati international wedding ohiji wa kimataifa atokea Kenjeni wenaka, kenjeni wenaka. Asyari mahaya giteo. Neraigwa morage, asyari mekwatia. Nisaliro sumagana mosye, mwemwaga kwana kare banyi na wakionaga. Wana keke kwele, wadomi milioni seri na dena. Nuda kama taibia mareke gedoma mariganera Degare korua Waikarire na amerikenda Nandari ya menoga kinyoge kinya ende ya kusiaro Nandori ondowai Kwe kwa liya kana kwe para kiaro Yopare korero ge kinya ende ya kodyesu Orimo nata tongo Ate orimo nata tongo Orimo nata tongo ujinga ni kama nini? Jani buro Jani daga Laizeli Zwangari Wagedhomirio gejeroraya Wana kiokere kia wasoka musie tukienda na nawe Natoke hikanya ndakwira undware kwa nyukenjera Nata dore fanyu wateririo rere iwo kwa siana iria Iteresia riao Iko iga gatema monari Kume moyo na tuile ujira gadole asari Nikamenya kwanyu kima kwanyu weta kwa jani ndegwa Oga sanjare tuawira ine oe kanyanja linduno Noti jani ndegwa Oga sanjare tuwa jani ndegwa Oga jako ita jani dume Ayane sari ya kumaka wakwana Ate jani ndegwa na waiga menda gesuka na ndebe Waiga maikyo nanja tiga kujera tenya goroki Nandore wa mona mwendwa tunyago mboe ne kusiara Kusiara tikumbia Tunyagwa mboe ne kusiara Mwendwa wakwale moti Tunyagwa mboe ne kusiara Ndare ya korondo kuwerera siari yaku Lengo soka kwito mukanya na kiga mwendwa wakwa Dagaga maigari dikwenda gokanyi tonde keruni Waiga siana siakwa Makwini jeni Atukurume na siana siaku Tuwega kwini jeni Daga na zero voto nae Asyari mahaya giteo kana tegea Ate kana tegea Waiga siari maoro ndawa Nama goserire na tiga niwe ndaisio na duya Matigere na sio onaone na ndana iga voto Wangire nyondo isio niwe wanduki eliri wanyokwa Wekeri mogeke Rumwa siari ona wendo karumo Keune gerumi onange koro musiari nekioze Sione we musiari Getu mumu nani ago siarire Nane ogete yote ya musiari matungo maingere Magotora teno Ate ya musiari Ega ture dhino Ega wanyuja hau wa mari Ate ndenge
Murage wa Juma ati Honorable Martin Ware Vache Honorable Jara Mumonge Pamoja Holdings ati hora munene Karia Pangichonga ni hora munene ete ya muziari studio kutoka Oregon United States of America zero wa UK na wana Ever Destiny umugezeri na boni wanontinga ada nantinga mambo ada Korea Saudi Arabia hata kada chone Grace Shiro akire hora monada dari ya gavana ate ko hikiti do monana ade marahi kania mode na rojo magade jana janda mayo ni mwenda tiosio ujiraga ni waku matithero wendo cia wanyu ni nyonete ni wa thakame na irio ni ciumaga kanua mbirĩtu ikagwa thĩ ona ngũkũ nĩ ũmbũkaga rĩmute mũkoro nĩ nyama ũhiki nĩ ũrekwa mũthĩ ũcio ũgathĩnjanwo ũkohiki ti ũndũ mũnene na wĩkwa mũthĩ rũcio thire ego ko hikiti odo munene pate denge do maga kwi mwanake akoria muiretu akanja kuria ngoro-inĩ yake no kamata do akoria kwendete ndariki wa itherũ no nĩ ndakũhoera Ngai agũkũranĩre kũmenya ũhiki nĩ ũrekwo mũthĩ ũcio ũgathĩnjanwo ũkohiki ti ũndũ mũnene na wĩkwa mũthĩ rũcio thire ate nyemba zetu this girl da janda madhio eko hikiti odo munene Ngira twĩrĩgaine ndarigo nyonirie mbetio kĩnjĩra nĩ indication ya kuonania atĩ nĩ ũrahika ndago kũnjũraga ngoro nĩ wendo waku na wendo wa ma ndũthiraga ona ngĩnduria ndingĩmaka ũhiki nĩ ũrekwo mũthĩ ũcio ũgathĩnjanwo ũkohiki ti ũndũ mũnene na wĩkwa mũthĩ rũcio thire wanjĩrire atĩ nĩ ũkae kandi na no wende ngoka na ngitanga mũinĩra mũkĩikania maithori makwa maitĩkire nginũka ndakaire na nĩ ndakũhoire Ngai agũkũranĩre kũmenya ũhiki nĩ ũrekwo mũthĩ ũcio ũgathĩnjanwo ũkohiki ti ũndũ mũnene na wĩkwo mũthĩ rũcio thire kajaire pati dongo tukagwe doru wa shakane dakwa murage wa Jumurati karaku yagwa na ogedhiria Kimudoti Pepea Limited Pepea Project Kimudoti ore wa Pepea Project ore wena ngudo kuria captain kuria kantafu ale Jessica ũhiki nĩ ũrekwo mũthĩ ũcio ũgathĩnjanwo ũkohiki ti ũndũ mũnene na wĩkwa mũthĩ rũcio thire ate gũkohiki ti ũndũ mũnene no wa Mario wa family ya nĩ ũhiki mũnene ũcio nĩ ũhiki ũtangĩkwo kaũndũ ũcio gũtirĩ ona president ũcio nĩ international wedding ngoka wĩgĩcokio maindia no ngakũikia matukũ twĩna maingĩ mũno magũtũra thĩ ĩno ũguo ũherithagia ndari ũmenyage atĩ no ngarĩrĩria ũhiki nĩ ũrekwo mũthĩ ũcio ũgathĩnjanwo ũkohiki ti ũndũ mũnene na wĩkwa ũcio thire
asanteni sana tukamuheana gĩtĩo mũthiĩ na mbere na gũsupport Gogoyo Divas Radio kũrĩa TikTok na gũsupport nĩ gũshare the live, gũsupport nĩ gũsubscribe the screen, nĩ gũsubscribe the YouTube channel, gũsupport nĩ gũshare the link kũrĩ magrupu mothe ma YouTube marĩa wĩna ma WhatsApp marĩa wĩna mo, nĩ gũshare kumera okani moiwe mwaga wa kunina stress gukwa Governor 049 na ndatmenyithio ndumiriri njega muno ati Gogoyo January ndumo ya Gogoyo gakorwo mweri 27 haria Honi Resort haria Chaka ni ho maundu magakorwo ndumo ya Gogoyo turari ndumo ya Gogoyo ya kuhinga mwaka haria Embassy aturathie gĩcũa-inĩ Gogoyo gĩcũa-inĩ ndero mweri 27 January nĩrĩo maundu magakorwo back to back nĩ mũndũ wĩtagwo John Bisho na gaka karĩmbo njiguaga Loisi akiuga gaka nĩko Governor endete gaka onani nĩko nyendete getagwo Mwendwa Veronica ati Governor's favorite harĩ mwarimũ wanyendetio na aranjĩrire iyo nĩ arahika oi mwendwa mwarimũ mana nĩguo wanyanirie matho njĩraga ala ati wahoyaga thũ Mwendwa Veronica nĩkĩĩ gũtũma ũnjĩre niĩ ndũkũnyenda na ũĩ twendanire ũrĩ mwarimũ mahĩtia na niĩ ndĩ mũrutwo nĩgetha tuonane wandũmaga ngũgĩrĩire ibuku gwaku nyũmba woka wahe kisi ũkarĩra na niĩ ngarigwo nĩkĩĩ gĩtũmi Tamaka Mutire ngaragia Veronica urenda gwĩka ikino irikana mwendwa ati warĩra gũkahoya Ngai ndĩke cukuru ma wanjĩtaga ndia ũkanjĩra ũnyendagĩra kũra mũbira Tamaka na nĩ wandirika ririkana niĩ ndioĩ wendo nĩwe wanyoni ma ndioĩ wendo ma Dariaga diaoy Gaka niko kajeaga Mwendwa Veronica ateke yebo shita ndarĩkia cukuru mwendwa nĩnda kĩonire wĩra na ngĩkĩrĩa kiuga wokaga wĩra-inĩ ũkoiga ũrĩ mwarĩ wa maitũ nĩtwo tuonane kanjĩra enanie maitũ witũ arĩ thibitarĩ arĩ mũrwaru mũno na niĩ ngetia rũtha tũgathiĩ thinema cia wendo maica ma igũrũ ati tũgathiĩ thinema cia wendo mwendwa nĩrageria gũkoma gũkaremana manikeno wanahe nikĩha ndĩ nakĩo ndaririkana ndĩronaga tathĩrĩ mũhuko na rĩu nĩ wandiga gũtikĩrĩ ũndũ mahĩtia niĩ ngũhoyo Ngai kanyĩrĩ ka mwene ati gekaga atĩa kamũinagia hĩndĩ ya kĩha na hĩndĩ kanyĩrĩ ka mwene Nyimbo citu mwendwa nĩrageria gũkoma gũkaremana manikeno wanahe kĩha ndĩ nakĩo ndaririkana ndĩronaga tathĩrĩ mũhuko rĩu nĩ wandiga gũtikĩrĩ ũndũ mahĩtia niĩ ngũhoyo Ngai ati kanyĩrĩ ka mwene kamũinagia hĩndĩ ya kĩha na hĩndĩ ya ikeno ati kanyĩrĩ ka mwene ati gekaga atĩa na atĩa mwendwa wakwa thiĩ ũhoro Ngai enda no tũkonana mwendwa wakwa thiĩ ũhoro gĩthiĩ Ngai enda no tũkonana ati
Atagwo John Dishu Mwenda Veronica aka niko njadete Mwendo wakwa thiũhoro gĩthiĩ ngoro-inĩ no ngwendete gĩthiĩ Mwendo wakwa thiũhoro gĩthiĩ ngoro-inĩ no ngwendete Ema Nyemba cietu YouTube channel nĩ Ngogoro Divas Radio na umere moke Tukuranie hamwe kana sige Nyemba cietu wĩtagwo kũnina stress Gavana 049 Ati the Reged mwenyewe Jaza buka marwa Bajiro na Macharia in the house Ikihada mwenyewe Murata wakwa njĩra rĩrĩa ũgoka ngũkiĩre ngũthĩnjĩre wakaruguru ĩngũinĩre karwĩmbo gatutu njoke kwarĩre ndari kwarĩre gĩtanda kĩa mwendwa kwarĩra ndari kwarĩra ikĩhanda mũnyugĩ na watua gũka mwendwa ndũgokĩre ya rũgongo nĩ ũkũhĩa nĩ riũa maĩ kĩndũ ĩngũinĩre karwĩmbo gatutu njoke ndari kwarĩra gĩtanda kĩa mbono mwendwa ndari kwarĩra ikĩhanda mũnyugĩ haha nĩho nyendete Ati mũthaitha mũthũire na mũrĩo ndũiguanagĩragwo Ratareke ngwĩre mũthaithi ũngĩ ndamũthũire njokerera njokwo nĩ thayũ ĩngũinĩre karwĩmbo gatutu njoke ndari kwarĩre gĩtanda kĩa mbono mwendwa warĩra ndari warĩra ikĩhanda mũnyugĩ Mũthaitha ũngĩ ndamũthũire wanagĩrwo wa mami kendwa kakwa nenga wendo ndoikagio nyuguto ĩngũinĩre karwĩmbo gatutu njoke ndari kwarĩre Ati mũrĩo ndoikagio nyuguto ta mahiga na mũnyamũ ndũiguanagĩragwo Ndari ya Gavana nĩ wai Ati mũnyamũ ndĩkagwo atĩ Reke ngwĩre mũthenya ũcio nĩguo ngenjwo nyenjwo itarĩ maĩ ĩngũinĩre karwĩmbo gatutu njoke ndari kwarĩre gĩtanda kĩa mbono mwendwa ndari kwarĩra ikĩhanda mũnyugĩ Atĩkĩa Na karwĩmbo gaka ndathomithirio nĩ warigia wa kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Jacaranda Gardens House Club Ũcio nĩwe wabundithirie gaka Getagwo hakĩhanda mũnyugĩ nĩ ka Joseph Kamaru wa Wanjirũ na Macharia Ĩno nĩ thĩ nĩguo ndĩrerwo nĩ CDM Kĩratũ Christopher David Mwaũra The Legend mwenyewe anjĩraga ĩno nĩ thĩ twacemania nake nĩguo anjĩraga Atinga ino ya dhuire Mondo hindire kubire na gekore thi Yamenyaga bata waku Mona mesire ni make Karigana geroniwe Kire kubanga bajeti Karigana geroniwe Nikuri wali ragate Dare iratu CDM wa kiratu Waimagaranga hanini Arekora Angi matario na maguru Tukana redio ni thina Winaga irugendo-ini Kirereria kumuhoya Nani arigutanaga Ĩno nĩ thĩ Nyĩmbo citũ Ĩno nĩ thĩ Nĩ mwanyita hau Tini ndĩrauga nĩ Christopher David Mwaũra Ĩno nĩ thĩ Noga kũmĩtigerio thĩ Tukana riganĩrwo thĩ Ĩno nĩ thĩ Noga kũmĩtigerio thĩ Na wakorwo rĩgĩtonga Uga
mĩtigeriothi na wakorwo ũrĩ mũthĩni ũgakũ mĩtigeriothi. Maũndũ nĩ merĩ thĩno mũndũ witũ ngwĩre na ũikarage ũgwatĩire. Wa mbere nĩ gũciarwo we na nĩ waciarirwo, wa kerĩ kwĩherera thĩ tondũ ndũngĩgĩtũra thĩ kaiga kana ta kĩrĩma ona ũngĩhaica roketi ĩno nginya ũkamenya. Ĩno nĩ thĩ, ĩno nĩ thĩ Christopher. Hau nĩ wagĩire right, hau wagĩire biũ atĩ ĩno nĩkĩ. Ndũkanatĩrĩre mũndũ tondũ tiwe Ngai, Ngai nĩwe ũtuanagĩra. Ona watonga wa Ngai ndũgetĩrĩre andũ, ona ũrĩa ũtarĩ nĩ mũigĩre. Ririkanaga ũgĩciarwo arĩ njaganu arĩ kĩndũ, no ririkanage ũgakua ũtige ikĩrĩo nĩ angĩ.